Igeria rĩa ngwatanĩra NASA kũrũgamia kandarathi ya gũcabithia maratathi ma gũikiria kura nĩrĩgĩire na igeca thutha wa mũcirithania mũnene David Maranga kuga gũtirĩ na mahinda na gĩthurano no nginya gĩtabanio tarĩki 8 mweri wa kanana. As the judiciary, we don't want to hamper that process. And you know, if we interfere with that process in any way, it is going to interfere with the elections. And there is no question of us not holding a general election on 8th of August. Maranga ugĩte ihinda rĩrĩa rĩtigarĩte nĩ rĩnini mũno kũingĩrĩra mĩhang'o ya kamĩtĩ ya IEBC harĩ kwĩharĩrĩria gĩthurano kĩnene. Oho Maranga nĩeranĩire magoti nĩmeharĩrĩirie gũthikĩrĩria na gũtuithania ngucanio iria ikaumana na gĩthurano kĩu na njĩra ya kĩhoto na waragania rĩgĩthingata watho na wĩira ũrĩa ũgatemanio igoti-inĩ. The judiciary will perform its duty and decide the cases which will be placed before it on the basis of the evidence and the law. Okaida-inĩ kau ngwatanĩra NASA nĩthitangĩte kamĩtĩ ya IEBC ĩkĩenda igoti rĩteanĩrie kandarathi ĩyo. Kũringana na ihoya rĩa NASA kũrĩ igoti, kandarathi ĩyo ĩngĩ ya gũteanĩrio kĩhoto kĩa mamirioni ma Kenya gũkorwo na gĩthurano kĩa ũma na ũigĩrĩrĩku nĩgĩkũhotoma kaimana. NASA nĩongereire kuga itua rĩa kũhe kambuni ya Al Ghurair kuma Dubai kandarathi ĩyo rĩtiakuruhanirie anyiti itemi ya gĩthurano na rĩtirĩ na mũthingi o wothe kĩwatho. NASA irauga kandarathi ya shiringi bilioni 2.5 iheanĩtwo kũrĩ kambuni ĩrĩ na thiriti ya hakuhĩ na mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta, ũndũ ũrĩa ũteanĩirio nĩ kĩama kĩa Jubilee.